Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya Rwĩga rwa Mana, na ũrutani ũrĩa tũrĩ naguo nĩ ũrĩa tũngĩrĩkia na hinya. Na kiumia kĩu gĩthiru nĩ tũronire atĩ no nginya tuone Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria gitũ angĩkorwo nĩ tũkũrĩkia na hinya. Ndũngĩtiganĩria Ngai kĩambĩrĩria gĩaku na expect kũrĩkia na hinya. Ngai nĩ arĩkagia ũndũ ũrĩa wothe ambĩrĩria. Na tũkĩmenya atĩ ti ithuĩ twĩkuĩte tũkuĩte, nĩwe ũkoragwo ũtũtitikĩte kuma rĩrĩa twarĩ nda cia manyina maitũ. Nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire nĩ wega tũmenye atĩ kinya kĩrĩkĩrĩrio gitũ nĩwe ũgakorwo arĩ hamwe na ithuĩ atwetereire, na ũhotani witũ ũgakorwo ũrĩ ũhotani wake. Ũguo my brother na my sister, gĩa na assurance atĩ tiwe wĩkuĩte, nĩ kũrĩ ũrĩa ũgũkuĩte, na nĩ akarĩkia wĩra ũrĩa mwega ambĩrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai angĩrogocwo. No mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa maandĩko maratwĩra atĩ Ngai atwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tũroiga Ngai gũtwarana na ithuĩ. Ngai nĩ atwaranaga hamwe na ithuĩ. Na gũtwarana hamwe na ithuĩ, atwaranaga hamwe na ithuĩ kana nĩ tũramenya eho kana tũtiramenya eho, kana nĩ tũramwĩciria kana tũtiramwĩciria. Nĩ maita maingĩ tuonaga ta Ngai atũtiganĩrĩra maũndũ maritũha kana rĩrĩa maũndũ matarĩ mega, no tũngĩgĩa na assurance thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atĩ maũndũ me mega kana maũndũ me moru, Ngai ndatũtiganagĩria, no akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio no ũtũteithie kũmenyaga atĩ gũtirĩ ũndũ tũka face thĩinĩ wa mũtũrĩre tũkorwo tũrĩ aika, arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. He maandĩko mangenagia mũno na nĩ ndĩmendete maya, ndĩmatua makwa. Thĩinĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 28 mũraini wa 15, nĩ Ngai waragĩria Jakubu, na ciugo ici eraga Jakubu no nyende citue ciaku. Ngai eraga Jakubu atĩrĩrĩ, naniĩ ndĩ hamwe nawe na nĩ ndĩkũmenyagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga, na nĩngagũcokia bũrũri ũyũ, ndigagũtiganĩria nginya ngahingia maũndũ marĩa ndakwĩrire, kana maũndũ marĩa ndakwĩrĩra. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Nĩ Ngai wera Jakubu, na amwĩraga ũguo hĩndĩ Jakubu arĩ na guoya, nĩ arĩagwo mũtũrĩre wakwa ũgũkorwo ũhana atĩa, maũndũ makwa magathiĩ atĩa, nĩ ndaima kwa baba, nĩ ndaima kwa mami, my brother Esau arenda kũnjũraga, na nĩ niĩ rĩu thiĩte kũndũ itoĩ, maũndũ makwa megũkorwo mahana atĩa. Ũrĩa twĩkoraga mũhuro wa riũa ona ũũ tũkarigwo tũhana atĩa, tũkariganĩrwo tũtiaciarirwo tũhanane na aciari aitũ, tũtiaciarirwo tũhanane na our brothers na our sisters, twaciarirwo tondũ Ngai arĩ na mũbango. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai atwĩrĩire, na macio nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-pursue na tũkĩrũmĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha magakinyanĩra. Nĩkĩo Jakubu, Ngai arera Jakubu akamwĩra, ndigagũtiganĩria, ngũkorwo ndĩ hamwe nawe. Na rĩkorwo my brother na my sister, thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũragerera tũkahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no tũgĩe na assurance atĩ tũtirĩ aika, nĩ kũrĩ ũrĩa ũtũkuĩte, nĩ kũrĩ ũrĩa hamwe na ithuĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa ũtũteithagia, na aratwĩra atĩ ndigagũtiganĩria kinya rĩrĩa ngahingia mĩbango ĩrĩa ndĩ nayo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yaku, kinya rĩrĩa ngahingia maũndũ marĩa ngwĩrĩire. Nĩ kũrĩ maũndũ akwĩrĩire. Nĩ tuonire last week atĩ Ngai erire Jeremia, nĩ kũrĩ ũndũ ndakũbangĩire, we ndũrĩ an accident, ndwahapenire oro ũguo, aca, nĩ kũrĩ maũndũ ndakũbangĩire, na maũndũ macio ngũkũrũmĩrĩra, ma ngũgũkua, ngũtwarana nawe kinya rĩrĩa maũndũ macio magakinyanĩra. Nĩ kũrĩ rwĩmbo twainaga, na rwĩmbo rũu nĩrwangenagia tondũ rwaiga atĩrĩrĩ, twaranaga na niĩ, twaranaga na niĩ, twaranaga na niĩ nginya ngarĩkia rũgendo, twaranaga na niĩ, twaranaga na niĩ, twaranaga na niĩ nginya ngarĩkia rũgendo. My brother na my sister, no ine rwĩmbo rũu. Mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo agĩkũheana kwĩ maitũ wanyu na baba wanyu, Ngai araiga atĩ ngũtwarana hamwe nawe, ndigagũtiganĩria, nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra, niĩ ndĩrĩkũroraga ta kĩoma kĩa rĩakwa, nĩgetha mũbango ũcio ndarĩ naguo ũgakinyanĩra, nĩgetha meciria marĩa ndarĩ namo magakinyanĩra. Mũndũ ũrĩa ũngĩthũkia mũbango ũcio nowe, no niĩ nĩ ngũgũkua, nĩ ngũgũtwarana hamwe nawe, nĩ ndĩkũgitagĩra. Maũndũ nĩ marĩthũkaga, no nĩ ndĩrĩkoragwo ndĩrĩ hamwe nawe. Erire Jakubu, nĩ ũgũthiĩ kwa Labani, nĩ ũkũhenio, nĩ ũgũ-take advantage, maũndũ nĩ mekũritũha, no thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo, Jakubu, ũrenda ũmenye ndĩ hamwe nawe. Ona nĩ gwakinya handũ ciana ciaku imwe ciambĩrĩrie kwendio ta ngombo ta Jusuf, no ngakorwo ndĩrĩ o hamwe nawe. Hĩndĩ ĩmwe, hĩndĩ ĩmwe, mĩthenya ĩmwe ya mĩthenya no ũkona Jusufu waku. Na rĩkorwo waigua Ngai agĩkwĩra atĩ ndĩ hamwe nawe thĩinĩ wa mĩambato na mĩikũrũko, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, ndirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria kinya rĩrĩa ngarĩkia maũndũ marĩa ngwĩrĩire. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani witũ nĩ ũndũ wa assurance atĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Baba, nĩ kũrĩ maita tuonaga tũrĩ aika, tũkona ta wariganĩirwo nĩ ithuĩ, tũkona ta warĩkirie na ithuĩ, no kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ kĩratwĩra atĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ na ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiganĩria. Mwathani, reke assurance ĩno ĩtuĩke ya my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa marona ta warĩkirie nao, arĩa marona ta tondũ aciari ao nĩ mamatiganĩirie ta wamatiganĩirie, tondũ arata ao nĩ matiganĩirie ta wamatiganĩirie. Mwathani, mahe assurance atĩ we nĩwe ũgakorwo ho kinya rĩrĩa magakua na mariũke, nĩwe makona na ndũrĩ hĩndĩ ũkamatiganĩria. Nĩ ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we. Hingia mĩbango ĩrĩa ũrĩ nayo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku, encouragement yaku, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku na gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ. Ngĩririkana, my sister na my brother, ma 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 ma, Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Rathimwo nĩ Ngai, no ririkane arĩ hamwe nawe, atwaranĩte nawe. Ngai agwĩke wega na agũtuge, na asante sana nĩ ũndũ wa time yaku. Thank you.